Hwaini mwega mwiroreri turakunyita ugeni mitambo-ini ya Inoro TV mohoro-ini maitu ma matemo maya ari mamwe ma maria turathii na mbere na gukuhaririria metha-ini itu ya mohoro na nie gikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Njihia na tukiambiriria ni ati riboti igie ikiro cia githomo bururi-ini yonanitie ati gicunjĩ kia 35 harĩ 100 kia macukuru ma secondary itire na murutani ona umwe wa mathomo ma gikundi kiria kiretwo STEM ma mathabu, engineering, ugi wa mitambo na science. Riboti ino ya ikundi cia Usawa Agenda na Zizi Afrique yugite no gicunjĩ kia 21 harĩ 100 kia arutani cukuru-ini cia muthingi cia muingi mari na umenyo wa mathomo maya. Riboti ino oho ironania ati no arutwo 48 harĩ 100 thukuru-ini cia muingi mari na laboratory cukuru-ini ciao. The median number was 3, so majority of the schools had actually 3 teachers posted. And that meant that these 3 teachers will have to teach multiple learning areas and multiple classes, and some of them had to teach areas they were not trained in. At that particular point, we had only 21% of the teachers in our public junior schools being STEM teachers. I know that this picture must have changed now because there was recruitment of teachers in January, and that recruitment emphasized recruitment of STEM teachers, but I'm very sure that the picture is not entirely corrected to the level that we have the national ambition of transitioning 60% of the learners to STEM pathways. We have given an opportunity to our 1.2 learners to select schools, and we have 9,750 secondary schools around the country, and what we are now going to call senior schools. And all our learners have got an opportunity to choose the schools they like. And from the selection results, we have seen clearly that more than 5,000 schools out of this 9,700 did not get any learners selected. Reason is because some of these schools, maybe the learners do not prefer them, and other reasons, including locality, preferences, and such other reasons. But I want to say that we have enough capacity for the 1.2 million learners, and that we are very keen at ensuring that every learner in this country gets an opportunity in senior school. Ciiko cia ungumania bururi-ini cithiete na mbere na kuongerereka na maya ni kuringana na riboti ya ica ikuhi ya ruhonge rwa Transparency International iria oho yugite ati Akenya aingi matikoretwo makihura riboti ciĩgiĩ ungumania kumana na kwaga mwihoko na honge cia kuhitana na ungumania. Riboti ino no yonanitie ati ruhonge rwa borithi ni rumwe rwihiriirie na ungumania wa kuoya na gwitia mahaki o undu umwe na wabici ingi cia gutungatira muingi uheani-ini wa ibande, passport, birth certificate na maratathi mangi ma bata. What we are seeing is quite a worrying trend. We have seen and we have measured across from 2017, 2019 and now 2025 when we have done this particular survey on bribery. And what we have seen is that while we may have seen some improvements in 2019 across the board in terms of the performance of some of the institutions and services mentioned, like the police service and the tax services and so on, there were key improvements that were noted in 2019. But now we have seen a decline, particularly for the police service, which is now listed as the most bribery-prone public institution. In this particular report for 2025, we have seen that they have been ranked first at 84, coming from 64 in 2019 and 83.4 in 2017. And across the board, you will see that a lot of the other institutions which had improved in 2019 have gone down, apart from the judiciary, which was ranked first in 2019 at 69, but has now gone down to 44. President William Ruto ni athiete na mbere na gukumithia mirurungano iria ikoretwo igithie na mbere guku bururi-ini akioria mbeu njithi kwaga kuhuthika uru ni ateti aria marathoga thayo.
Ari mihango-ini ya gutheria rũĩ rwa Nairobi mwena wa Kayole orĩtie ateti arĩa maratindĩkĩrĩria mbeũ njĩthĩ mĩrũrũngano-inĩ matuĩke kĩonereria na gũtũma ciana ciao mũhari-inĩ wa mbere harĩ mĩrũrũngano, akiuga we arĩ na mũbango wa gũthondekera mbeũ njĩthĩ mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na ona nja wa bũrũri. Kuna watu wengine wanataka kutuweka kwa siasa mfululizo, ati siasa ya chuki, siasa ya kisirani, siasa ya ukabila, siasa ya fujo, siasa ya vita, ya kuharibu mali ya wananchi. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, we have no time for violence, we have no time for chaos, we have no time for ethnicity. We want to build our country. Anybody who has a plan for Kenya should tell these young people what plan they have for them to have jobs. I have a plan. Let them come with theirs. Tunaelewana, my friends? Tukubaliane jameni, tulinde taifa letu. Katika nchi hii, vijana hawawezi kupata ajira kama kuna fujo. Vijana hawawezi kupata ajira kama kuna vita. Tunataka amani ndio tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Tuendelee ama tuendelee jamani? Sasa wale viongozi wa fujo, wale viongozi wa vita, wale wanaendesha violence na ukabila na chuki na kisirani, mimi nataka niwaambie hawa, we have no time for you. Kenya is moving forward. Hatutaki siasa mfululizo, tunataka kazi iendelee. Kama ni kuamua, hatutaki siasa mfululizo, tunataka kazi bila break. Si kazi iendelee bila break? Mnasema kazi iendelee bila break? Mnasema kazi iendelee bila break? Si ndio? Ati mnasema? Ati watu wa Embakasi mnasemaje? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ni tutam? Ile kazi bila break? Mnasema kazi bila? Nakuo andu eri ni makuite kumana na mutino wa farafara mwena wa Ngata farafara-ini ya Naikuru guthie Eldoret. Mutino uyu ukuruhanitie matatu na trailer na gucungiriria gikuo kia mutumia umwe na mwana wake. Muhatikano wa ngari ni wonekete farafara-ini iyo kwa ihinda ria mathaa matano, na riu aikari a gicigo giki maroria thirikari kurikia guthondeka farafara iyo niguo kurigiriria mitino ingi kuhanika. This road, for the longest time, every time you use a matatu going to town, unakaza roho ukiwa ndani ya gari, because they park by the side of the road. Na hata park hivi, unaangalia nyuma, you see a whole collage of trailers coming down. Unajiuliza, hawa watu wanatuona kweli? You know, such situations ndo zinatuweka in the position that we are in. Sijui tutaendelea kuokota mwili ya watu kwa hii barabara kwa muda gani. It is very unfortunate that tuko na serikali ambayo by all designs wamekataa kusikiza kwamba hii barabara ni mbaya sana. Sijui kama wanangoja mtoto wa waziri akufe kwa hii barabara ndio waone ndio iko baya, ama wanangoja nani, ama wanangoja mili ifike ngapi. Unyitaniri wa thirikari ya kaunti ya Kiambu, kambuni ya mai ya Kiambu, ruhonge rwa NEMA na aikari a matura ma Kiukenda odumwe na mugumo nio megutheria rũĩ rwa Kiu ruria kuringana na honge cia kuramata njũĩ Kiambu rukoretwo rukihuthika gute giko na kuonereria mai ma giko imwe kwa imwe. Watho uyu urutitwo niguo muingi unyitite mi kumenyerera rũĩ rũrũ hamwe na kugitira demu iria mai mayo mahuthikaga na njira nene kaunti-ini ya Kiambu. Aikari aria makite ruhari-ini rwa rũĩ rwa Kiu Kiambu ni mathitwo kunyitanira gutheria rũĩ rũrũ thutha wa gũkũrĩkana nĩo makoretwo magĩitĩrĩra gĩko kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtherera na gũthũkia maĩ ma demu ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũtambĩria mũingĩ maĩ ma kũnyua. Wa kunyitanira na thirikari na andũ arĩa angĩ marĩ involved na department cia maĩ ta Kiambu Water nigetha yothe along route harĩa rũĩ rũrũ rumĩte tukorwo tukiona rũĩ rũrũ nĩ rwathera
na andu akia Kiambu matingĩnyitwo nĩ mũrimũ ona ũrĩkũ wa maĩ. Mambĩrĩrie kũrora kũrĩa guothe gĩko gĩkĩtio thĩinĩ wa rũĩ, na andũ acio tũkũnyita kaba mũndũ arutage wĩra ũcio tene, tondũ twakũnyita nĩ tũrĩ na watho ũrĩa wagĩrĩire na nĩ watho mũritũ mũno. Kuringana na CEC wa maria maturigicĩirie Kiambu David Kuria, anyiti itemi kuma ruhonge rwa utambia wa maĩ na njũĩ Kiambu megukuruhania aikari aya niguo guthambia na kumenyerera rũĩ rũrũ. Na ona to aikari a njũĩ-inĩ arĩa makuhĩrĩirie na njũĩ farmers, ona honge ciothe cia thirikari makĩria NEMA na rũrĩa rũngĩ rwĩtagwo Waruma kana WRA na ikundi ciothe cia mũingĩ cia kwĩrutĩra nĩtũgũkorwo hamwe nao nigetha turute wĩra ũyũ Ngai agĩtũheire na twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire, tondũ ũcio nĩguo responsibility ya thirikari gũkorwo ũkĩhe mũingĩ na residents ya services iria ciagĩrĩire. Kuringana na atongoria a matura maya ma Kiukenda na Mugumo nio matambũrĩte ũrĩa gũkoretwo gũgĩteo gĩko rũĩ-inĩ na amwe a aikari kuonereria maĩ ma gĩko ma nyũmba ciao rũĩ-inĩ. Menjeire magoka makaumĩrĩra rũĩ rũu na nĩ ũndũ wa vegetation ĩrĩa ĩkuo mahandĩte nginya thara, koguo na kũmenya rĩrĩa maracokia maĩ rũĩ macio ma kĩoro tũtingĩmenya. Koguo nĩ kuga apart from rĩu ngũrũ ici turauga nĩ igũtũma rĩngĩ gũkorwo tukimenya kwĩna ũgwati. Rũĩ rũrũ rwa Kiũ rũitagĩrĩra ndemu-inĩ ĩrĩa ĩrĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kiambu na gũcoka gũtherera rũtuĩkanĩirie matũra mangĩ ma Rũirũ na maĩ maruo nĩmo mahũthĩkaga nĩ arĩa marĩ kĩanda kũrĩma na kũnyua. Ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ kĩoro nĩ kĩrekĩrwo rũĩ, ngũrwe ta icio na indo ingĩ iria rĩu tũtoĩ no iraingĩrio rũĩ-inĩ rũu, koguo mũtũrĩre na ũigĩrĩrĩki wa maĩ macio no tũigue hatĩka-inĩ mũno. Koguo thirikari ĩrute wĩra ĩtigĩrĩre atĩ andũ acio maitĩrĩire ciwa nĩ makambirwo na watho ũrĩa wagĩrĩire nigetha mũndũ agĩaka agakaga kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiambu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nao atongoria a wathani wa matura kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mahinyĩrĩirie aikari matũra-inĩ marĩa marigicĩirie mũgũnda wa mananathi wa Del Monte kũhukia ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda wa kũiyaga mananathi mũgũnda-inĩ ũcio wa kambuni ĩmwe ya kĩmabũrũri. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria marĩtie maya igongona-inĩ rĩa Ngaf Kangango Maragwa ya Kĩanda. Kwa mĩaka mĩingĩ kwanakorwo na ũndũire wa andũ ethĩ matũra-inĩ marĩa marigicĩirie mũgũnda wa mananathi ũrĩa wĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Murang'a na Kiambu wa kambuni ya Del Monte wa kũiya mananathi na gũcoka kũmendia. Ĩndĩ nĩ ũndũire ũrĩa wathani wa matũra hamwe na atongoria kaunti-inĩ ya Murang'a marauga wagĩrĩirwo gũkinya mũthia, amu kambuni ĩyo ĩ hau kĩwatho na no yandĩkĩte andũ angĩ mawĩra. Ule wizi wote ambao unaotekelezwa upande ule ambayo ni neighboring sub county, hayo mananasi yote ambayo yanaibiwa na yanaenda kwa soko Keno ama Gakungu yanapitia sehemu hii, na wale watu ambao wanaofanya hiyo biashara tuko nao hapa ni vijana wetu. Tafadhali tushikane kwa pamoja kama wananchi, kama watu ambao tunaishi sehemu hii, tuweze kuhakikisha kwamba hii shida tumeweza kukabiliana. Bado tuendelee kusaidiana, na pia sisi wazazi tuambie watoto wetu wakishikwa itakuwa shida zaidi ya venye kulikuwa, kwa sababu hapo ndio uachiliwe kuna bodi au kuna kufungwa au kuna faini. Na onatire mwaka na merĩ kwanakorwo na nditimũrano yao na borithi, amu kwĩnao maugaga mũgũnda ũcio warĩ wa maithe mao, na ũguo rĩrĩa mathiĩ kuo maugaga mathiĩ kwa guka gũtua matunda, ona gũtuĩka nayo kambuni ĩyo yanacukĩrwo kũnyamaria arĩa makorererwo makĩiya mananathi. Lakini vile mimi nitaomba askari wa Del Monte, ukishika mtu na mananasi peleka yeye kotini. Maneno ya kuua mtu hiyo tumekataa. Maneno ya kupeana umbwa iume mtoto
na pengine alikuwa namepita na mananasi moja, hiyo tumekataa. Maritio Mekanga Maragwa ya Kianda igongona-inĩ rĩa kũhe ikundi ceki cia gwĩkũria kĩgĩna-inĩ kĩa mũmbunge wa kaunti Betty Maina kĩa GAF, kĩgĩna kĩrĩa gĩtacokagio. Haha andũ acio ethĩ onao makĩhinyĩrĩrio kwĩyũmba ikundi-inĩ nĩguo makagunĩkaga. Oho akũrũ no matugĩtwo na mĩrĩngĩti na gũkaheanwo matangi, mĩatũ nginyagia irio nyũmũ kũrĩ aikari. Kiribotera Inoro TV kuma Kangango gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kwenja demu mwena wa Kerio Valley nĩguo kũhotomia bara iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia Marakwet na Pokot, o ũndũ ũmwe na kũhũra njeki ũthii wa na mbere mwena ũcio. Gĩcigo gĩkĩ gĩkoretwo na ngũĩ kwa ihinda iraya iria ciumanaga na ũnyihu wa irio cia mahiũ mao na wagi wa maĩ ma kũigana. Tabarĩra ya demu ya Adit ĩrĩa ĩrĩ itũra-inĩ rĩa Loiwat gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tiati nĩ ĩmwe ya tabarĩra nene iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũkua maĩ maingĩ ta lita milioni 120 iria igũteithĩrĩria harĩ ũrĩmi na kũnyuo nĩ mahiũ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Ephantus Kemotho augĩte thirikari ĩrĩ na mũbango mũrũmu wa gũcokereria thayũ. Ndio nalia sasa kwamba mchimbie sisi kitu ya maana hapa, hadi muongezie kuchimba msuri ile ya kuweza kudumu. This is the way to solve this conflict. Kuleta maji katika sehemu hii ya Tiati ina solve conflict by 80%, and it is possible. Kwa hivyo mimi niko na furaha kwamba wewe umekuja kulonje leo project hapa ambayo nimesikia kutoka engineer kwamba kutakuwa na maji mengi sana ambayo itafanya irrigation close to 10 kilometers. Shida rais ulimwambia kupigania hii maji ya Kerio, afadhali tujenge small pond dams ambazo zitasaidiana na hii maji ya Kerio ili kupunguza conflict katika hii region. Hii dam tumekuja hapa iko na capacity ya 120 million liters na itaweza kusaidia kufanya irrigation for fodder, ndiposa wakulima na poultry hapa wapate pasta na pia mifugo yao ipate maji. Na hiyo itakuwa solution kubwa sana ku address mambo ya insecurity katika hii area ya Kerio Valley. Na mwiroreri hau niho turatirihira mohoro maitũ ma matamono nĩ ũndũ wa maya na mangĩ maingĩ. Etikĩra kũnyitanĩra na ithuĩ wona ciahanda thaa 1 na thaa 3 thina mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Nĩ angĩkwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Gathoni wa Njihia.